Icera rĩa mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua bũrũri-inĩ wa Amerika rĩabangĩirwo mĩeri ĩrĩ, no akĩrenga icera rĩu nĩguo acoke gũkũ bũrũri-inĩ kwanjia mĩbango ya ithurano nini iria igatabanio icigo-inĩ itiganĩte mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ. Gachagua atanyĩtwo gũgacoka bũrũri-inĩ kana gatarĩki 21 thaa thita cia mĩaraho. Ũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũkĩũria mũingĩ ũgakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũmwamũkĩra. We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival. The procession will begin from the Jomo Kenyatta International Airport to the Central Business District and later address a public rally at the hallowed Kamkunji grounds. Ũingĩ wa andũ kĩharo-inĩ kĩu waya kũhĩngĩca arĩa magakorwo magĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩu kana kuma. Malala augĩte nĩ mamenyithĩtie maabitha a borithi igũrũ rĩa mũrũrũngano ũcio. The police are hereby notified to provide security and they should not dare to demonstrate against the people of Kenya. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ eriga kuuga atĩ Gachagua acoka bũrũri-inĩ nĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na DCI igũrũ rĩa mĩario yake ya kũgwetania President Ruto na ikundi cia ũtoi, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa DCP gĩkũmithĩtie gĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũkamũikia ngono. Any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. Rĩrĩ President Ruto atanyĩtwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mweri wa kenda gĩikaro-inĩ kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩũrĩtie bũrũri wa Amerika ũrege gwĩtanio nake kaimana kumana na ciĩko ciake cia kwagarara ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ. We therefore call upon the UN General Assembly to review his eligibility to speak on matters peace and human rights. We strongly call on the United States of America as the host country to consider declaring him persona non grata in line with international practices on leaders who trample human rights. Ritana riu riũkĩte rĩrĩ Senator James Risch wa Amerika atamanĩtie ndereti mbunge-inĩ ya Senate ya bũrũri ũcio ya gũthũrima ikinya rĩa Kenya rĩa gũtua mũrata wa mabũrũri ma NATO ũtarĩ na matharaita. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.